Waneyũria ũrĩa kũngĩthiĩ ũngĩgĩa na mũtino ũgũkwanjia no ũngĩkorora kana gũgũtungatĩra. Anthony Mwangi nĩ mũikari wa itũra rĩa Mũkũyũ kaunti ya Murang'a na acemanirie na mĩitu mĩaka 11 mĩhĩtũku arĩ mĩhang'o-inĩ ya kĩwĩra mwena wa Busia, na kuma hau ndarĩ etwara rĩngĩ na magũrũ make. Akĩrwo he cumbĩ gwĩ kũndũ gwĩtagwo Marindi, na ti Marindi town, nĩ mbere ya Marindi handũ hetagwo Marereni, kilomita 40 kuma Marindi. Rĩu tũgĩthiĩ cumbĩ ũcio tũgĩkĩrwo nĩ wa gũthiĩ Busia, tũgĩkĩbokera cumbĩ witũ. Rĩu mokire metuĩte tarĩ njeki maroka kũhoya. Gũkuhĩrĩria hau marĩ na pistol, othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na pistol, na marĩ arũme ana. No niĩ hau nĩho niĩ ndeiguĩrĩire, tondũ ndaiguire ndereba agua mũcituwe. Hau nĩho ndokĩrĩire na gĩtoro gĩakwa gĩgĩthira. Mwangi arĩ na aruna ake erĩ maikirio rũĩ nĩ mĩitu ĩrĩa yamatunyire rori ĩrĩa mathiaga nayo, na harĩa agũire ndangĩyũkĩrĩirie kuona magũrũ make nĩ makuĩte mĩkiha ya kwĩigua. Kuma hau twatwarirwo kilomita ta 20, harĩa twakinyire twakinya nĩ ũndũ wa reflection ya matawa, ngĩona ndaraca ya rũĩ harĩa twarũgamirio, ngĩũkĩrio nĩ ndarĩ wa mbere kũrutwo hau. Wanjikũ ndoetwo ũguo, ngahiũrio ũguo, ngĩhiũrio maita merĩ ũguo, ngĩikio ta ngũnia ya mbembe o rũĩ rũu rwarĩ rũnene mũno, na rwarĩ na mamba, na ngwĩciria mendaga matũikie nĩguo tũrĩo nĩ mamba nĩguo evidence ĩkĩage. Rĩu niĩ ndathire harũrũkĩte kilomita yani fiti ta 21 kuma igũrũ harĩa manjikirie. Kwarĩ na nĩgũkirĩte na heho na ndũĩ. Ngĩringa thĩ, kũringa thĩ ũguo Wanjikũ ndaiguire ndĩna magũrũ rĩngĩ. Ndaiguire ndĩna magũrũ rĩngĩ. Na nĩyo ndaiguire tondũ ndiateire fahamu, ngĩigua ikanga rĩa ikio. Ikanga rĩa okire rĩkĩngwĩra kũgũrũ gũkũ na gĩthũri, rĩkĩringa thĩ na gĩthũri ka. Ona nĩwe ndaiguire auga mono o matũrage oro ũguo. Ngirakirĩte nĩyo na ĩngĩ ndaiguire ndereba nake auga ũcio rĩu aikirio nake akĩharũrũkĩra mĩtĩ-inĩ ya rũĩ. Na nĩ kũnyitanĩrwo anyitanĩirwo agĩtwarwo thibitarĩ. Rũrũ rwetagwo Yala River, karĩ kilomita 3 kuma hau. Rĩu randĩrwo yakĩringa irima, ndakĩrũgarũgi ũguo, niĩ nderaga kori gĩakwa. Rĩu niĩ ona ndĩrona ngĩkinya thibitarĩ, ngĩkĩnjĩra ũmĩrĩria tu ũngĩkayaga. Rĩu twagĩkinyaga thibitarĩ-inĩ kau, ona kũigĩrwo stretcher ya thibitarĩ ndakaĩte mũndũ arĩ kilomita ta 3 akaigua. Ũndũ ũrĩa Mwangi atoĩ atĩ mĩaka 10 thutha ũcio ndagakorwo etwarĩte na magũrũ make, na mũndũ wa mbere kũmenyithia rĩrĩa onire mũtino nĩ mũtumia wake Esther Nyawĩra. Nĩ ndarĩ guarantee ũcio nĩ mũthuri wakwa, ũguo na rĩrĩa agĩire accident ona ndieciririe atĩ no ndĩmũtige tondũ nĩ arathira ndarĩ magũrũ. Ndonaga hau tondũ ũcio nĩwe Ngai athurire, koguo ndingĩahotire kũmũtiga. No ndonire maũndũ macenjia mũno, tondũ rĩu maũndũ marĩa itekaga rĩu niĩ ndarĩ njike. Kiambu nake ndagĩtarĩ ũrĩa ndakorire augire nĩ ndaikarire na ikũrũ mũno, no njĩkagĩrwo mazoezi. Ona ndiathondekirwo, ndaikara o ngĩkagwo mazoezi, ngĩikara mwaka hua, ngĩcoka ngĩkĩheo rũtha ngĩkĩinũka gũkũ. Kũinũka gũkũ rĩu tĩ nyina Dani wakwa rĩu akĩambĩrĩria rĩu kũrĩa itarakĩhota ũguo, gũgĩthambia, gũgĩthondeka ũguo, maũndũ rĩu ma mũthemba ũcio. Wĩra wa Nyawĩra warĩ kũrera ciana ciao na kũrora mũciĩ, no kuma mũthuri wake agĩe na mũtino maũndũ magĩcenjia. Mainũka Nyawĩra ehotorire gũtungata mũthuri wake o magĩethaga ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte,
na haha niho Mwangi wa mathagira family yake atuikire wa kurehagirwo, na to uguo tu Mwangi ndaiguaga kahinda gakiuma na mũtumia wake no mũtungatagira maundu maya mothe. Kwika bucket ndimuigagira hau thĩ tondu kioro gikire kuraihu ri haja yothe ri no ikire hau ni ndihota guthi kumutwarira na ukimuthambiria kanyamu kau na nigetha mugeni agikona ndangikimenya ka kwi maundu ta macekire ku nyumba ni uguo niguo ndigandamuhaririria amugira kila kindu hau. Mbere ya Nyawira guthii gibarua atigaga haririe muthuri wake rimwe na njira ya kumunogora maguru akamugagura na gucoka kumagara kumatha. Riu maundu mangi kuma hindi yo ithanda niagire na accident ninyonaga mekire akingitira hinya at times no ningenaga tondu ninyonaga muthuri wakwa tondu ko ni agithire ri ciana ciakwa ri ingimeraga itheko na thiite ku tariu kairitu kau akena accident gatiamui ni mbica konaga ati ni athiaga na maguru koguo riu nicokagiria Ngai ngatho thu muturire ni kung'ang'ana wendete mundu ni ung'ang'ane uria ari kana ari gitandaini kana ndarahota guthi kana ndarahota kwari na ni aragia ubia mundu waku Ngai ari ona gitumi ya gutuma undu ucio happen to ni angiathire naku mothe ici ndari haha. Kiganda-inĩ kimwe kia makadamia guku Murang'a ni kwathiaga gibarua na kugerera cibarua aroiga ni ahotete kuhingia imwe cia iroto iria muthuri wake ari nacio. Ndahota gukorwo na gatiri gakona koni kaidi riu tutiganitie kuneana taito na gugiaka riu tumaundu tatu ni tukoragwo rimwe tukigitira hinya tondu ndiamenyete kurihata nyumba teno mwene ni arenda mbeca na ndungienda giconoko na ni uragithukuma. Acoka mucii arutaga mawira maria atekurikitie ta kuhurira muthuri wake nguo na nikio ari shujaa munene muturire-ini wa Mwangi kuona miaka-ini yo 11 ndaigana kumutiganiria kana kumunyururia. Muthuri ucio agia oria hana kani aranywa kana ndaranywa ucio niwe kiongo kia mucii wa mbere ringi mwina ciana ici ikarutwo kirathimo kwa mutiga ona ungigathi kundu cio no ri kuhauntaga thiini waku. Mari na ciana igire umwe form 4 na uria ungi form 1 na maya mothe Nyawira ni ahotorete kuhingia ona muthuri wake atari na uhoti wa kumamathira ta uria ekaga atano na mutino. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.